Akiaria hindi ya kuhumbo thũmbĩ kwa arutwo mwena wa Itong, Miana augĩte rũhonge rwa ũgendi nĩ rwongereire faida nene ya ciringi birioni 452 iria cikũhũthĩka na tabarĩra cia ũkũria. International tourists increased by 16.4%. We got 2.4 international tourists, and even in the domestic we are doing very well. 5.1 million domestic tourists. In terms of the economy and the earnings, the sector contributed about 452 billion shillings. CS Miana augĩte rũhonge rwa ũgendi nĩ rũturĩire makiri ma andũ mawĩra, gũgĩtanywo mĩkeno no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka, gũkũ akĩendekithia thirikari ĩthukĩre rũhonge rwa ũgendi kĩgĩna makĩria nĩguo kũgacĩrithia njĩra cia kũgucĩrĩria agendi. Employment, more than 3.5 million were employed in the last 2 years in the tourism sector. As we go forward, 2025, we expect significant growth, 3 million international tourists, and this college is playing its part in contributing to the capacity building for the sector. Nake gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kwambĩka mĩbango mĩkinyanĩru nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rũrũ rwa ũgendi, kuona ũteithio ũrĩa thirikari ya Amerika iraheanaga rĩu nĩ weheretio. This is the CEO and the Conservancy will not be able to pay the land owners the normal fee that they get every end of the month. The same thing applies to the game rangers and all the other workers. Kama hatuwezi pata hii pesa ya USAID, ina maana kwamba conservancies zitapata shida nyingi sana. Itakuwa kama ni wakati ile ya COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.